na kama ndio wagothi na mbere gwikarania na ithuĩ na muthenya wa mothe ya inoromera honto kinya hindi ya dereti na nigukuritio muthi turathie ginya kuria county-ini ya Nyeri cemani na njamba njithi na ningena muno hindi ndirona andu ethi makiyumiria kuyukia iturwa cia utongoria na twina njamba eno ndirenda kurugama na kiama kia Jubilee kiria gutwikaga kina nikiranyitwo mbaru muno mwena ucio wa kuria Nyeri we arenda guthie na kiama gitagwo National Visions Party gitogoragio ni minister wa hau kabere wa thirikari-ini ya Moi wetagwo Nicholas Biwott ni ucira nike kiratumire acagure kiama kiu gikorwo kiuria kana woni ne no wajie kundumira tha icio ngiri Facebook page yakwa Njoroge wa Gireji na ningi kahinda gatwitikire no tukuhingurira thimu citu namba yakwa ya thimu ni 0706535353 ni korwo yandikitwo huko ni kumiona no ngimicokera kahora we ugane thimu gana ihenya ri ni 0706535353 no ndigukwira kahinda na kuhura ndaicirekeza betigwe na tumenye njamba no tune gukuthini wa studio gitu Gideon kana ja Gideon utina uhoro waku kwa gavio we njamba njithi ni mwithi na dina inya wa kurutira andu Nyeri wira Nyeri town constituency ni adegema ni mami we tondu niyo andu Nyeri niyo kire headquarter ya central ni yari headquarter ya Central Province tene kwoguo tukao tuikaririo tongoria kuma hindi ya muthungu mukoloni thaici ni kukoragwo na headquarter ya county government kwoguo maundu mothe ma central maundu mothe ma Nyeri makoragwo hau Nyeri town wetagwo Gashema jetagwo Gideon Gicokia wa Gashema wa muthuri wetagwo Reverend John Gashema King'ori mwana pastor awani mutungatiri maitu wetagwo Dorcas Kahaki wa King'ori na I have a younger brother wetagwo Njoroge na sisters iri Wangui na Wanjiru ndikairitu kanini getagwo Angelica na mwenda wako wetagwo Roslyn na kwanyu ni Nyeri ha witu ni Nyeri King'ong'o thutha wa handu hetagwo KIA hari telecom ya tene na hau thutha kundi kuo ndereirwo nikuo njiarirwo ngithi King'ong'o primary school kuma hau ngithie Ndathi high school witagwo Ndathi boys high school kuma hau ngithie Nyeri technical no witagwo Nyeri polytechnic after how the University of Nairobi kuredekire procurement diploma and the political science and economics biko gwendeza mere ginya maundu megi na ni thomira maundu megi oteti ndimoe tondu oteti ndiwendete kuma ngoro-ini yakwa no ti tondu wa guthie kwaria ni tondu ni wira wa kurutira andu wira utanoka siasa-ini ni kiurekaga itanoka siasa-ini ndirarutaga wira feki no ngiria na calling no ndu ndwiciritie miaka 15 uguo na ndamenyaga muthenya umwe wa mithenya no ruga magiti kia obunge ningera nduma hekura ciao nigetha ndimarutire wira niki kiramuguciriria andu aingi andu ethi andu akuru inyuothe mukenda gutwika kana kuingira siasa-ini ekejugia siasa cia mwaka uyu ni interesting itiri na tuge andu maragwa mwena wa youth kana mwena wa atumia kana mwena wa athuri ngwiciria thutha wa constitution njeru guka andu ni mekire decision ya twenda mundu uramenya kiria turabatara tandu na ni ndi mundu mwithi na gukorwo ngoretwo teti-ini wa Nyeri for some time directly ni nyonete mathina maria andu makoretwo menaguo especially mbeu njithi wira wa wagi wa mawira aria ni arimi ukona iria ritiragurwo wega kana ako ni mararima mundu ena ng'ombe murutagira lita 5 cia iria kiria twitaga peasantry farming ugakora ukagira rucini guthi gutwira ng'ombe ukahe ikunia rigima ria nyeki no ndagika ya muthia kiria ng'ombe irakuhe nikaria kanini tigatana kugura nyeki yo gatigigana unae mwenye ndu mbeca citira kuigana so ndarora maundu macio mothe na mangi maingi tukwaria haha ri ngiuga aca ndingikara na thutha ringi no nginya ngorwo ndi raini ya mbere nigetha njariria andu a Nyeri mere haha no nginya tucokie uyu mukaru niki kiratumire rege kuingira na kiama kugeria gucaria tigiti ucarie na kiama kia Jubilee ta andu aria angi werego kwenda kiama kia National Visions Party nikiwekaine kwaje kumona cio Nyeri ni njogi tuwekaine muno no ndigikumenyeka na reason yakwa ya guthi National Vision Party ni one ngoretwo ndi member
for some time, for about miaka iri. Na riria Jubilee Party, Jubilee okire hamwe kiuga ciama ciothe cia supportire Uhuru wa Kenyatta 2013, she merge munene witu wa kiama Nicholas Biwott augire niaria na mutongoria wa bururi na deputy president na kiuga kiama giake giku maintain oria kiri no ni gigu support Uhuru wa Kenyatta. Riu we member wa kiama na kwi na mawatho maratutongoria ma integrity ringi gikate no guikara thiini no nituramenya presidential candidate witu ni Uhuru wa Kenyatta. Ituri cingi ciothe kuma MCA all the way to governor andu no merwire no presidency Nyeri niko ikaine ni guthura gwa matari ya kiama kimwe na undu cio wanaoneka nona tondu cio kwa gucokerwo rita riri hihi Nyeri tutikaine guko turi andu athuti ona hanini ne no tuge ithuruko turi andu independent minded turaga mundu tukauga mundu ya hana no na maundu maria arenda gutukira ni ABCD koguo ri tuguthura uyu ka tugutigo na ngiugo guo ndina confidence tondu riri 2013 the late governor athurirwo Kashagu athurirwo na GNU Senator Mutai wa Kagoro ya governor athurirwo na NAC mubunge uri kuo thaicia rui athurirwo na TNA no Uhuru aigiriwe na Jubilee coalition koguo ndigiuga Nyeri ati no ginya ngoro de Jubilee Party nigetha athuru aca ni uria ukwira andu manifesto yakwira ugati ukumarutira wira ati niki mara expect kuma mwena waku na dioi we ni urona to gukorana wira muritu wa kugeria kuiguria andu horo akiama kiu kire urarugama nakio ati ona mundu akuria mbethi urarugama nakio makiri kwa muri National Vision Party kitu taki kiui wira wa candidate wothe nginya Jubilee kana kuria kungi tuge nasa wherever utetiugaga kiama gikoragwo kinjira ya kuingira in power na ndiona tago kuona hinda riritu tondu tiria mbere it is not abnormal Nyeri andu guthurwo na kiama different ona kuria kimarugama na DP oku itiria governor koguo ti undu mweru kiria kia fata muno kuri andu Nyeri ni kumenya atiri gicuki tondu ni arenda giti giki kio bungeri arenda gwika ati maisha maitu akuma improve ati githomo gitu urimi tourism youth mbeu jithi makona mawira ati atumia thoko ni ati mangihota kuiga mbeca kana nigetha bathomithie ciana wega batakurira heavily on bursary tukirora muthenya wa ira ni kurari na gicagurano gya guthura gicagura bodi ya githurano ya ira tugigaru ya kiama kia Jubilee of course ndugirageria dukire member wa Jubilee no hihi ni rona gukorwo maracagura ni gutena na thina tako gutuma kiama kia Jubilee kigenda hinya muno gukira toria TNA yari miaka 5 mithiru miaka 5 ngo mithiru eke gwire andu Nyeri ni andu amwanya muno one andu Nyeri matindete bara ni andu ahoreri but ni andu makoragwo me farm maugo ndu ni mauga no ti andu akwirwo tuthio othe makarugana ni menda kumenya ha tuguthia ati haha ni heka kana ti horu no ngirora ithurano cia ira cia board irira Nyeri former Nyeri Technical now Nyeri Polytechnic utirari na ngui ona hanini na kuni gukwira ati andu ni maramenya kiria marenda na ndigwiciria Jubilee gukorwo nio andu othe marenda nikumaisha nio final mundu uria ingikwaciwa ati ena kura cia andu othe Nyeri ni president iteci ingikuma MC othe kwambata kuma gavana gwikuruka thi ni uria ukariria andu ni uria ukamera kuri andu maigirie na TND last time no matigucoka niki tondu matiarutire muingi wira koguo andu makurora wira uria urenda kumarutira kana uria umarutire then tatire horo wa ward cia Nyeri town tondu Nyeri township Nyeri iri ward ithano Heruringu Herware Kiganjo na Mathari icio ni ikoragwo nyitanite Muruguru na riu na kana Kamakwa so tuna population ya about 87,500 aria maikagia kura no population ni tunikite andu 200 ma kindu na icio ward icio the ciina maundu macio unique twathie ta Kiganjo kunikuo police college ikoragwo nikuo hega tura ke hau Shaka nikuo a lot of business
is going on ni town irakura na ihenya muno, it's a very very high rate. Waka town Rware ward ndio town thindi atagati wathi kama kuna kure Rubongo kuni ko tukoragwo na jambashi tu cia volleyball Muruguru area yo gatitu niguo ukora maundu ma Wambugu farming koguo okundu kwina maundu ma mwanya no tugikoragwo kindu kimwe na andu anyi ni makiendaine koguo ward dina plan ya kila reke twajiririe na haha gatitu ni tondu ni twakingira ruto ya kirekia Karatina ya kiingira twaingira Marwa gatitu area yothe Muruguru kwa batogu yo ni wadi ya Muruguru twajiririe ku mathina mareme ku ni mariko ketuye ku mostly ni maundu ma kwaga wira ma anake ugithita gatitu hau town ni ukora anake ingi buda kana gweterera maingiri andu na ukiora still area yo migunda ni minene kogo kuga atiriri we migunda yo twinayo mawira matirarutwo wega, there's no good farming na Wambugu farm area how do haraihu na area yo kogo for me uduria munene ufatie gwikwo Muruguru ni one not mitende yo bedrock ya urimi wa Nyeri tuige ngombe wega tuige nguku nigore mitauga atiriri ngiherio horo wa peasant farming ni ati ugithima bururi maria mathiete na mbere maria tweteka developed countries ni gukoragwo na data tukamenya aria marimaga ngombe iria ni aya aria marimaga nguku ni aya ona undi tugithie show ni gukora andu mamete Rift Valley nguku iria marehaga ri urahura itumbire kamwe miruru igana iri no itumbire ukugura goro no maitu maria twina mukure twendia Nyeri ni ukwendia kinyani mushingi ithano kana shiringi mugwanja, it is not good. Koguo area gatitu area yothe in my manifesto ndi ku make sure atiriri arimi aria the twina uku twarie nao ndu migundane yao ithu twenda production na twethe thoko cindo iria mararima biet marigo biet karati tukamenya data ituraga atiriri kwa Njoroge arima we arimaga mboga koguo tugetha market ya mboga tuamenya twathi kuangania no ti uri karati uri mboga uri thukuma tondu ndarikora twajiriria hau gati tone njui nginya mugwathi njui handu hetagwo mugwathi mundu athia kuria nyama cia mbuku no irakura ku na nyama cia mbuku kwenye ni goro na ni njega na ni njega mwiri na ni irafatarika kwendia in the other market koguo urimi tukiaria horo wa urimi ni kuga indo icio unique ino mbuku thamaki iria mburi iria cikamago iria riu because it's nutritious iyo ni iria mwe tuku focus on kuhinyiriria uhoro wigie urimi. Haya twarikia Muruguru nituingire haria skuta ruiko skuta ye town Ruringo Ruringo ikoragwo nyitithanitio Ruringo in between no ni ward inyitanite Ruringo Muruguru hareke nyingire kiharo kia Ruringo kiharo kia Ruringo ri kingumo nene muno ni umenya ndi mwandiki wa mohoro ma mathako kiharo kia Ruringo ni kiharo kinene muno na gitiri undu kirateithia andu aku mwena wa Nyeri ekegwere Ruringo ri ndiniwe kuma ndi mwana to niko twathiaga show na nginya as we speak right now kwina contract heanitwo ya gwaka ruthingo ndari na youth over the weekend na makijira frustration na tinoria utumite kiraro kiu twoe kukihuthira wega ni umwe ASK ni a petitionire county government na national government ati kiharo kiu niki yao muona ndio ndo agushania igoti ni ABCD maundu makaituha no traho yati daigira that is the first expedition ndenda gwika ati tugie na wiguithanio kiharo atondo ASK ni marokitirwo kabiru-ini area icio na kune marutagira wira wao wega kafiri ile Nyeri town ile Nyeri town ile haraihu kumathi ti haraihu basically Nyeri dikora gwene in terms of square kilometers ngiri muno agwa about 30 km square kuma Ruringo stadium wete gari wega tuge utumire matatu within about 30-40 minutes ni ukoro wakinya kabiru-ini na riu gari cikiri kuwa nyingi cia guthii nginya naku ndwa arutwo Kimathi University so for me kiharo kiu ri ni njiguaga uru gikarite oguo riria andu ta mutu marathondeka stadium ciao andu magathiaga Machakos Harambee Stars muthenya wa ire rathakagira Machakos githaka na Uganda na tikuga ati ithuĩ tutire na kiharo ta kiu kingithondekwo wega gikubatara o tuiguithanie
we bring investors kiharo tugithondeke hatukiriga hara nigetha tuingire Nyeri town jigwa hetagwo mukaro hetagwo hetagwo Randra ngimenyaga Nyeri menya ni kindu historical kuna kugo guteithie maundu ma matene ma unduire witu na maundu ma history itu ri magicokererete na magiteithia atia nini hari hadu ndungumani hari museum no hau ndacoka thutha hanini no ugithi mbere hanini hau tukia yuhoro wa unduire he handu hetagwo Itara ni hari handu hari na like a small museum na andu a Nyeri ni moyo unduire wao no ni magukenda beyo ni jithi tani na ngi ni magukibatara kwiruta na kumenyirio na kumenya marungo iyo kiambataga uguo iguenda kuga uhoro wa unduire witu twambiririe na history ya Nyeri tuikaine apart from provincial headquarter Dedan Kimathi umete ku na tuikaine undu wa uhoro ucio na no nyende ndaigira hau tukorwo na special cultural center na twaikara thi na nginya na arimu hamwe na headmaster majukuru na whatever in all primary school and high schools tugie na ihinda ya kuga atiriri history itu yugite atia andu a Nyeri ni hatumite na ni haturathi ni atia tugi na maundu mariku maundu ile wa ugikuyu tufatie kuruta tutoi hajesho nyaka iyo ndira morete muthenya ungi na andu angi ui aigi ni of course ntuguki involve in oro TV radio na aria angi othe nigetha tugie na sessions in these institutions cia kwirutaga turi witu ha nitwakingira Nyeri town heki upenia iko ndidi agirohoro wa upenia market itagwo ni kwa Mudavadi no hari thoko ri haha stage ya Kianda yone gukirika irarika na tigeti hanini muno nigetha igiru then mukiro uyu ngi hari thoko ya Mudavadi itawa Mudavadi twa higurio ni ithe wa Mudavadi no nyende kuga atiriri Hwaini ugiukata sandi kana ginya bithenya eno egi Hwaini ukoragwo na andu marite faraini kwendia ito ciao no hari kiwanja kinene ki haha mwena wa police station midratanya igigira tukufatara kwaria na national government tumira ati kiharo giki to mukoragwo na kio haha hiko ni mwekirete ruthingo no gitira yetagwo te kiharo kiu ni kia borithi thiini wa police station divisional police station tuzogathogie ruthingo na thiini hanini kugie na handu tungithondekera andu handu hega ha kwaraga indo ciao Nyeri town ni turarora wega uhoro wa gukorwo kwina kindu ta Dedan Kimathi University gukorwo kiganjo police station yiku he undu aikari a Nyeri magundikite na magigundika makiria gukorwo na indo ta institution ni egwo ciikaine bũrũri mugima eketugia atiri first and foremost kiria giatuma Nyeri ginya yakura na ihenya in the span of the last like miaka 6 uguo ni undu wa Kimathi University rira heirwo charter ni Mwai wa Kibaki na gitwika university of course gukigia arimu arutwo magiuka aigi na ni undu ohoro ucio ni gwakitwo miako mingi muno ni undu wa arutwo makenda gwa guikara arimu aria mathomithagia researchers na maundu macio reke tuge Nyeri town ni unique university ya Kimathi ina almost over I think 3,000 acres and not to huthire migundeo na maundu ma research because ndari horo wa research hari ni horo wa health research tuna migunda minene teyo ri no turute wira wa kiruta zoology na no wathomirie zoology and botany and Kimathi being a technical institution todone Kimathi University ya technical university we want not to kugia na donors kana andu awendi mwega matuteithie tuthondeke research centers especially maundu megie cancer maundu megie mirimu ili andu mathiaga na nja nigetha tumithondeke ili thibitari nene ingihota gutuma tugie na kindu gitagwo also medicine tourism chune ndo mbere kwa borithi kiganjo mbeke njuge andu ni makoretwo magisupply irio makoretwo magisupply bebe no unongirora Kirisho iri next to borithi ni ndiamenya Kirisho na hau kagumu ati gweka ndo Kirisho nda Kirisho na andu rimwe nima confuse na Kirisho iri ya Rift Valley ugithiri mwe ndungikena muno I mean ni kuona
ha ino niyo tauni iri fati gukorwo ikurite muno itondu niyo mara supply kiganjo so ni mafati gukorwo maki benefit from kiganjo no ukarealize maundu maingi marumasha no itusha kai no ne kitu ngika unique na kirisho nigetha iki atia ihote gu supply Kagumo high school ihote gu supply Sacred which is right now niyo campus ya Kwea na kiganjo foriti nigetha mawira makiriye tu andu maikare wega magie mbeca tote go supply ginya iria KCC tondu irio hau andu ethe meha mwifatho-ini yaku special de mwethe town one tukigo horo wa gukirite mawira ni ndikoragwo ndi mundu muno wa kindu gitao capacity building reke me expound ni andu gwikario the gutrainwo ABCD ni ngoretwo maundu-ini macio muno na nimekirirwo muno no rimwe ni nyona makiaga result andu habe ujithi form 1 kegore kaundu kani andu othe marihaga bill ya mai Nyeri ni marihaga refuse collection na refuse collection ni kugati takataka ni rafatara kuoyo guko Nairobi kuria nyumba iria tuikaraga nie nawe na ari angiri ni kuria andu mahekorogo maheto opportunity ya gwikatia kuronda takataka for me first few groups that to incorporate twadikandire to involve Nyawasco besha iria rogotu rugamira ho chobe tuthie kuria kundu gwitagwo Kirinyaga ni kumwe na mucemanio kana ni kuri na mucemanio ugutsaguraga bodi kurugamirira ithurano cia Jubilee na nitukwaritie na mwandiki wa mohoro mundu gitwa Macharia Gacuru hau kabere na atwira uria gukuhanaga no tha ici mbica iria ndirakurehera tha ici ni cia atongoria a miaho iri mwaho wa uria wari minister wa devolution Anne Waiguru na mwaho wa Dathi mare hanira iguru kure na wakena ni gwagya na njukaniririo na Dathi kana governor wa Kirinyaga ni arike kuigatwo gikaro-ini giki guku mwena wa Kirinyaga ndirikana ni gweciria ni wakimuna governor ni acoka ni akwambite kuigatiruririo kuu ni arumiriri mwena wa Waiguru na ndirikana tugukumenyithia ni kurathi na mbere muno wa Kirinyaga ici ni mbia cia mwekore mukuma muno cio wa county ya Kirinyaga kuria kuri na kia kurikana mucemanio wa gucagura aria mekurugamira githurano county githurano kana ithurano cia wamurani cia Jubilee kuma muno cio wa Kirinyaga geke nige kudike kira kiri theinie kuri kingi kinja kingatitwo ni borithi na ici ni bicere turona na njira ĩmwe kwa ĩmwe kuma muno cio wa kundu gwitwo Kirinyaga na ni kuria kutu serikali ni gukuna mucemanio wa gucagura bodi ya githurano kana ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee tukumenyithia maingi muno megie uria kurathi na mbere muno cio wa Kirinyaga ici ni bicio cia ĩmwe kwa ĩmwe iria ramukira thidi wa TV kuma kuria mwena wa Kirinyaga na kuroneka ta kuria hire githagathago makiria gugicagiria gucagurwo bodi ino ya githurano kana iria karugamirira ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee icio wakiona ni bica hende Dathi kana governor wa kuigatitwo no ni agicoka ni kugeria marageria gucaria kihonia kana gucokanirira meciria nigetha mamenye na cia mangika tutaba tuigora kurahana no akiona uria kuragithie muno cio wa Kirinyaga kuma kaunti ya Kirinyaga ici ni bica cia ĩmwe kwa ĩmwe ya andu acio magiokanirira kuma miaho iri kwina mwaho uria ratongorio ni governor wa kuu ugwitwo Joseph Dathi na ni kuri mwaho uria ratongorio ni uria wari minister wa wathani wa matura Anne Waiguru no kino na gukanirira marokanirira tukumenyithia kurathi na mbere muno cio wa Kirinyaga uria maundu marathie magicenjagia na mwandiki wa mohoro ndikana ugwitwo Macharia Gacuru wari muno cio atukara gitumenyithia na tekurathi na mbere thengi muno ni undu wa guthi na mbere wikananirira gutira turati handere tuza muthenya wa muthi na
thini wa studio na jabani ni egwetwo gicoke wa gacema arenda giturwa kia MP kuria mwena wa Nyeri town no ndararuga mana kema kia Jubilee araruga mana kema gitagwo National Visions Party na nikire gitongoragio ni minister wa hau kabere hindi ya thirikari ya Moi ogwetwo Nicholas Biwott ndigo ndotire tondu mathaa ni magitetengeria riu weri ni atia urona mbeu njere niyo gutaragiria netio kwenda kumikira ndaikara thi nao ri itwarangite maundu maingi na ni ndio rika riu ije maundu maria maingi makoretwo magituthinia ni wagi wa wira ketugi ati takingungo for example nio industrial area ya Nyeri town makumbi mekuo agwa opposite prison ngwishia ni sherete ku kona tukige assembly plants tuike kindu gitagwo value addition ya tumaundu tunini ugitita githi for example dikoshi ni marathondeka marigu magathondeka crisps cia marigu tikuga gwitu tikikura marigu no twiki ugu no kaganda kau kanini ri no wici ni mawira maigana mandikitu so that is one of my area undu wa keri ni quality horo wa garbage collection ndigucoka hau kindu gitagwo sports tourism Nyeri wona ya hingu tondu farayo irathondekwo highway igukira maru ithiete na Nanyuki andu ni mari agondo wa guka Nyeri na tutikwenda undu ucio wage athaki a volleyball megatu for example Tawashu au meteo kugwitu Nyeri niyo ikaine volleyball in fact Telecom itanagwa matana higa wafici yao they were big kuri andu njui ta mutumia murata wakwetagwo nyina wa Bob mandikiwo Telecom ni undu wa guthaka volleyball na no nyende ni undu wa kiharo kiria gitagwo Ruringo twethe good investors kiharo kiu mathako maya volleyball na football na no gwashiwe that if we make volleyball a serious game Nyeri eno tuamitwa stronghold meshiria makwa na woni wakwa ni ati ni aketa no egithira ni tulihota ko host national or international volleyball tournament Nyeri na uhorosho ni gutumake one economy ya Nyeri yokire two anake na iritu ni mariguragwo ni mabũrũri mangi guthi kumathakira iyo ni income irokako yoka Nyeri on top of that hiria mwena mathako macio internationally kwi international media CNN ketuge super sports for example no ginyamo ogoka ko wika that is revenue ko wuka wika ni ko higura Nyeri andu othe mamione na ningi tondu queen wa gerera gitwikire queen gwitu ri na twende Nyeri menyeke nigetha ona kiario na kuria tungimukora tukimwire ukawike Jubilee mo yaku gukuri the whole world marienda guka Nyeri makona Nyeri guku niku ak niku bade iriha iri town ni ha St Peter area athire queen iriha Baden Powell was scout na lidi Powell haria mathikitwo no Nyeri yo so that tourism ishipuke thengio muno tukwendera hotani ona gutwika we nduragethie nomination weru urio we ni wicua ni ugakorwo ndefeini ageni amatani maramenya kwi muhe nomination thengio muno ucio ni mugeni witu muthenya wa muthi wetagwo Gicoki wa Gacema na ni wakiwa maundu maria aragibangira aikari a Nyeri we kire ithu tugwikaini ni gukuria tubikuragira andu yothe marenda mawira maya we wira waku ni gutua itio na kumathuri maego kana ugu akwira niguo kana ugu araiga no ahitie kana ndangihota mawi mothe ni mo ni wira waku niki turikuragira hake yathi nitagwo githejidi na kireke ngiongerera kodaira rimwe gatafari itigarite ngwendera weekend njega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ mũthenya wa Jumatatu Ngai enda.